no twaugite mubango wa kuhamũrithia Rigathi wa Gachagua ndũrĩ na ũgĩ wa ũteti. No ũkorwo na itũmi ingĩ, no itũmi na ũgĩ wa ũteti hau hatiarĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa wakinyanĩirie kahinda Jeff coka mwaka ũmwe thutha last year a time like this, tondũ Rigathi wa Gachagua arĩ mũnini wa president, akĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa a Kenya mathũire mũno. Ndathikagĩrĩrio gĩtiribũ gĩkĩ ũngĩkorwo no ũririkane wega, ndereti ĩrĩa yarĩ igũrũ yarĩ ya finance bill, na Rigathi wa Gachagua ndatuonetie dalili cia atĩ nĩang'ethanagĩra na mũbango ũcio. Aca ũguo kĩrĩa president ekire rĩ, ekire Rigathi ũrĩa we ekirwo nĩ president Uhuru Kenyatta. Rĩrĩa president Uhuru Kenyatta wahandire ta aingatĩte mũndũ wa mũteithirie, akĩhana ta aikio ngĩrĩrĩba-inĩ cia thirikari, na andũ makĩmũiguĩra tha mũno, na mamũiguĩra tha macokire makĩmũthura. Rĩu kĩrĩa thirikari, kĩrĩa president William Ruto ekire nĩ kũhamũrithia, kũnyararithia na kwagithĩria Rigathi wa Gachagua gĩtĩo, na andũ makĩmũiguĩra tha. Andũ mamũiguĩra tha rĩ, agĩka ũrĩa Benjamin atwĩra, agĩtuonia atĩrĩrĩ, ndĩ njamba, nĩ ndagwa, no hote kwĩribariba na ndũgame rĩngĩ. Na Benjamin atũtarĩria atwĩra Mũgĩkũyũ nĩendete mũndũ ta ũcio mũno na njĩra nene, mũndũ wa kwĩribariba na kũrũgama na kwambĩrĩria thabarĩ. Ũguo nĩguo Rigathi atwĩra. Agĩcoka agĩtuĩka thirikari ĩno rĩ, kwaria ma nĩ hinya gũtetera thirikari ya president William Ruto. Ona arĩa maramenyita mbaru moka haha wahoria mic nĩ marakwĩta rĩu rĩ, he mũndũ ũranyitĩtwo nĩ tondũ wa kwandĩka maũndũ nenda-inĩ, arakwĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi. You know, ũngĩthoma history rĩ, no thome maũndũ ma dictatorship makwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ akĩũragĩrwo kĩng'ang'a-inĩ kana ofici-inĩ ya thirikari, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kũguoyohia andũ. I mean, no twĩke ũndũ ũyũ andũ-inĩ hothe. Ũguo gũtetera thirikari ya president William Ruto rĩ, ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Rĩu Rigathi kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ kũhiũkia wĩra wa kumũkania meciria marĩa andũ menamo. Tondũ niĩ nĩ tondũ wa kuona ũrĩa andũ marekwo rĩ, no ngorwo na guoya wa kuga na thirikari ĩno nĩ njũru. Meciria makwa makario nĩ Rigathi wa Gachagua. Rĩu gũkorwo nĩ ũhiũkĩtie meciria ma andũ rĩ, agakorwo atũgĩrĩtio na njĩra ya gũtuo ta rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro, na akaihũria na ngwĩciria na agakĩra ithenya rĩrĩa Raila Odinga aikarĩire kwa ihinda iraya. Ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jeff, ona ngwĩciria president William Ruto, president Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ maraigua ũru mũno, tondũ ũteti ũcio harĩa Rigathi aikarĩire kahinda-inĩ gaka hetagwo the big five. Metha ĩyo ĩkoragwo an exclusive club ya atongoria arĩa meigweta thĩinĩ wa bũrũri. Na gũkũ Kenya rĩ, no nĩ atare ona matingĩkinya 10. Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Kibaki, nĩguo mũtongoria athondekwo akinye gĩkĩro-inĩ kĩa the big five, wega makĩria ma mĩaka 30. Ũtongoria-inĩ wa harĩa mbere, ti behind the scenes kũnyitithania waya. Mĩaka 30 gũthurwo, kũrũgamĩrĩra mũingĩ. Rigathi atuo the big five na mĩaka 7. Big five. Ceceni hakuhĩ nawe.